tondu kuria andu mari gathina gutire mundu ombirwo ari special na gutire utari wothe wake ngimwiciragia kuria bata kuria aria angi nimunogagia aria angi akiri tigai kuoya aria angi gitango nĩ ngari nene wewonaga ũrĩ nayo kana nyũmba kona ũrĩ na nene kana nĩ mbia wewonaga ũrĩ na nyingĩ nginya kona tarĩ we mwene thi nginya kona tarĩ we mwene thi gũtirĩ mũndũ wombirwo arĩ special na gũtirĩ ũtarĩ wothe wake ngĩmwĩciragia kuria bata kuria aria angi nimunogagia aria angi akiri tigai kuoya aria angi gitango I swear Katogi kuri moigaga one athaka kuria aria angi metaga aria angi muka wa kweru ono thakare no saine kuri thahabu muthu wa andu kamenya kurani muthu wa andu kamenya kurani gutire mundu ombirwo ari special na gutire utari wothe wake ngimwiciragia kuria bata kuria aria angi nimunogagia aria angi akiri tigai kuoya aria angi gitango kuri mombiro mari na wathe wa mwiri niguo Ngai egocithagie nao nawe ombiro na ciĩga ciothe cia mwiri gatũra wĩũraga gĩthũri gatũra wĩũraga gĩthũri gũtirĩ mũndũ wombirwo arĩ special na gũtirĩ ũtarĩ wothe wake ngĩmwĩciragia kuria bata kuria aria angi nimunogagia aria angi akiri tigai kuoya aria angi gitango ungienda gutura thina uri na thayu na wirute guikarania na andu iwega kuhe yaga andu aria angi gitio wenyihia Ngai agakwa mbararia wenyihia Ngai agakwa mbararia gũtirĩ mũndũ wombirwo arĩ special na gũtirĩ ũtarĩ wothe wake ngĩmwĩciragia kuria bata kuria aria angi nimunogagia aria angi akiri tigai kuoya aria angi gitango niĩ kanjĩirie ndaga mũndũ ũrandĩa mũtwe korwo wĩna mbeca icio nĩ ciaku njugagwo mũndũ aikare na ngoma ciake na gũtirĩ mũndũ wĩtagĩria na gũtirĩ mũndũ wĩtagĩria gũtirĩ mũndũ wombirwo arĩ special na gũtirĩ ũtarĩ wothe wake ngĩmwĩciragia kuria bata kuria aria angi nimunogagia aria angi akiri tigai kuoya aria angi gitango wareherwo nĩ Lake Naivasha Institute wenda guthomera kothi ya Certified Nursing Assistant kana Caregiver uka Lake Naivasha Institute uyu nĩ thukuru wa gĩkĩro kĩa igũrũ kũrĩa ũrathomithio nĩ lecturers qualified. Lake Naivasha Institute nĩ twethagira arutwo attachments mathibitarĩ-inĩ manene gũkũ Nairobi na Kiambu na arutwo aitũ ma graduate nĩ mandĩkagwo mawĩra gũkũ Kenya na mabũrũri mangĩ ta America na Canada. Ũkothomere kothi cia nursing assistant, counseling psychology. February March intake nĩ irathiĩ na mbere.
oho nĩ tũgakorwo na woyani mũnene mũthenya wa kerĩ mweri 13 na mũthenya wa gatatũ mweri 14 na no ũke campus citũ Western Campus, Ridge Camp Towers, Mountain View kana City Center Campus, St. Ellie's House opposite Supreme Court kana campus itũ Jarothedegwa Campus, Legacy Plaza, Kiaburu na no tũhũrĩre thimũ 0702 665562. Ikaukaje kigwa murio I swear okiambiriria yake mbaiguru nathi atumbire ithuothe tuiganaine ndikiondigago ikikigiaga andu amwe tondu kuria andu marĩ gathina tondu kuria andu marĩ gathina gutire mundu ombirwo arĩ special na gutire utari wothe wake ngĩmwĩciragia ũrĩa bata kũrĩ arĩa angĩ nĩmũnogagia arĩa angĩ akiri tigai kũhe arĩa angĩ gĩtango nĩ ngari nene wewonaga ũrĩ nayo kana nyũmba ũkona ũrĩ na nene kana nĩ mbia wewonaga ũrĩ na nyingĩ nginya ũkona tarĩ we mwene thi nginya ũkona tarĩ we mwene thi gũtirĩ mũndũ wombirwo arĩ special na gũtirĩ ũtarĩ wothe wake ngĩmwĩciragia ũrĩa bata kũrĩ arĩa angĩ nĩmũnogagia arĩa angĩ akiri tigai kũhe arĩa angĩ gĩtango I swear Tutaka ndo by the way kũrĩ moigaga o nĩ athaka kũrĩ arĩa angĩ metaga arĩa angĩ mũka wa kweru aka kamani nĩ serious reke tũcokere hau kamani gaka nako kena ũhoro ũyũ wa kũrumana ũrĩ na nene na njĩtĩra Dave Wanyina wa Gatoto tafadhali my digital girl wĩikara gũkũ ũgatũtwara digital na tũgagũtũma ũgũthiĩ ũguo twĩka IT ũgũthiĩ ũguo twĩka IT reke tũthikĩrĩrie kamani gaka karetwo atĩa ka Joyce Salim na gũtirĩ ũtarĩ wothe wake ngĩmwĩciragia ũrĩa bata kũrĩ arĩa angĩ nĩmũnogagia arĩa angĩ akiri tigai kũhe arĩa angĩ gĩtango I swear hau nĩho kararumanĩra Gatogi kũrĩ moigaga o nĩ athaka kũrĩ arĩa angĩ metaga arĩa angĩ mũka wa kweru ona ũthakare no caine kũrĩ thahabu mũthũ wa andũ kamenya kũrani mũthũ wa andũ kamenya kũrani gũtirĩ mũndũ wombirwo arĩ special na gũtirĩ ũtarĩ wothe wake ngĩmwĩciragia ũrĩa bata kũrĩ arĩa angĩ nĩmũnogagia arĩa angĩ akiri tigai kũhe arĩa angĩ gĩtango kũrĩ mombiro marĩ na wathe wa mwĩrĩ nĩguo Ngai egocithagie nao abatiga rwĩmbo rũu reke rwambe rũrũgame he mũtumia ũranuma oretwo Diana Maisha arorie ati kwani leo ni Madaraka Day ndikwenda kuga tondũ kugĩte wĩna mudi akajaita rũgama no I mean but I'm a Kenyan I'm not a Kenyan just on the Madaraka Day but you are making it rukwasa woyo bisa we wika ri kwa kana gũkũorwo we wika aigora atumia marĩa rumani rĩu gĩtwĩre ũcio mũrũme ndanainũka
Ari wako ruta stress now. Amenya bebe topoka. Me wetha aretha haria ekuninira. I will deal with you. No ni arona muno. She is observant. Araiga atia. Igwerire athikiriria kameme uria marumanaga. Ati niguo twina rwimbo rwega haha. Turenda guchambua rwimbo rwo mbere ya mageca. Aingira haha live. Diana, aiga atia. Ati leo kuna kama madaraka de. Ati konino ni madaraka de. Reason? Nadaraiga. Ora shire de mukegu. Akire ni araruma. You don't need to tell me ati Muthoni you're a cow. Muthoni you're a dog. Muthoni you're a goma. I can see. You can read it between the lines. Flag ya Kenya re. What's the problem with that? Mutumia ucio ndarahitia. Aiga atia. Ati kamothe kare madaraka de. Nie waingira ne ndeciririe no nudira wingiririe nayo ri. Ndio moki ni gwaroria. Inyokona. Nene nyendete Kenya. Na nyu ni muracambia Kenya na mugacambia president. Nie ndi nyendete bururi witu. Rucio kawikirite yeru. Tukoinamirie. Goka njekirite yeru. Kuma the kinya iguru. Yes. Na hurubaru. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Na hurubaru. Yes. Yes. Nende rarogama na thirikari. Yes. Na thirikari ndionagio na thutha niguo guka itwanjirire. Ndionagio nyunjure. Yes. No merehererio muno ni ukuigwa. Na kiwaga nyama yayo ne anyunjure. Amontie. Tuma ya ndo manuma. Ate yana madaraka de. Ate Asha ni mutumia wa nguku. Mundu akayore. Ndugite ka mburi. Na no turamera matigia gitango. Ni muranogia ria gihakiri. Igwe na ni marainirwo. Na rwimbo ruru ni ruo. No igo cio arero ate ugaga ate we niwe muthaka acio ange mahiana. Wewe wa Diana wewe mwena ndi mwangi muroga inyu ni nywe thaka ate nie hiana madaraka de. Mwana thiguku. That's better. Ona guthi matatu-ini uguo ri. Ni ukuigua worio. Atia. Wapi sikuku? Umetoka Nyayo Stadium. Sherehe imeisha. Kenya ni mama yangu. Tuko tugaga. Kenya mama yangu. Oh, by the way, Kenya is a girl. Yeah, Kenya is a lady. Oh. She's 50. She's 50 how? Mokoro. She's 60 something. 60. Yeah, 63. 63. Kenya. Kenya is a girl. Nede yangu maisha. Now, the problem is this girl. God forgive my mouth. Na uga ni murugamo waku. Gai, kanwa katone ko kauragirwo cucu. Ndahoya Ngai. Sorry kanua. No ne nyuma na kiuria. Uria. Na mugiko ga kiuria gitiohanagirwo. Getire kiohanirwo, ona gutire kiuria gikigu. Anja neyo njuru. Mwira tuguchambua rwimbo ruru tondu he handu ndaigua kamani gaka gacari mugakirumana. Nkaharia wega. Ucokie he kiuria. Kiuria ni kimwe. Kenya is a girl. Yes. Right? Yes. She's 63 years old. Junior Githogoro ni aranjira she's 63. 61. Ati hata unafanya nienda live nione vile umevaa. Imagine akiniambia ati nakaa madaraka de. Kwanza ni wamama wana madharau sana. Kile ina shida. They are observant, wamezoom. Wakaona aje? Wamama wamezoom wakaona flag. Justice for Nakuru mitambo turirie mitambo ya Nakuru ithondeko na ihenya. Stacy ira Devi wanyina ya gatoto ni marakoma mena technical team. Henry ni arore mitambo na ihenya. Now yes. Uria. This girl kai karisi maramenya uria ndirenda kuria. No marauga atia. Na Alice John marajera de smart. How thakara we smart hau tianga. Ni haria uratu confuse. Haya. Zooming joint. Yes. Kenya is a girl. She's 61 years old. Yes. But this girl... She's a what? No. Guy. No, I wish she was... She can't be changed. To be a what? To be a man. Why?
ĩngĩtuĩka mani no ĩtũgie mũno atiriri tondũ ĩngĩinũkaga no ona nĩ sawa tuge ndĩrainũka this Kenya is a girl hau nĩho hatarĩ haraingĩra wega. She is a girl. What's your question? I don't have a question. Why do you want it to become a man? Because Kenya has first, touching a first, very good things first. It's a good country. Yes. We love our country. It's an agricultural country. It is green. Yes. Ngai nĩatũhete njũĩ. Good weather. Andũ maumaga kũraya magoka kuona mũhiki ũyũ. Family njega tathikĩrĩria itũ akameme. Kenya. Nĩ mũhiki mũthaka. Mũhiki. Mũthaka. Wĩna ũkĩ na iria. Kenya. Athũngũ maumaga kũraihu. Magoka cianda-inĩ. Ona he meri ĩflotĩte kũrĩa Mombatha. Ĩna 560 students. Mokĩte kuonaga mũhiki. Mokĩte kuona mũhiki ũyũ. But now, Kenya, come here. I don't have a problem with you. That's why I'm putting on a Kenyan t-shirt. Because you are patriotic. I am patriotic. What's your question? But, come here, mama. Here we are. Ukona madeni nyingi kama haya. Ukona madeni ya India, China, World Bank. Okay. Pakistan. Haiti. Na pesa za mashoga. Timaka LGBTQ. Kenya kona kaubalaya. We need to pray for this girl. Nano ya kare hatia? At 61. Hey. At 61? Kare hatia. Wauga ena mathire tau. Malanye. Todo arere. India nĩ matũheire kanyamu. Haiti nĩ maraikirie bilioni cigana inyanya. China marenda gũtũtaha iria. Nĩ ũrĩa metwĩna mathirĩ mao. World Bank, IMF at 61 kai ĩgakua Kenya no. Ndĩngĩkua kĩrĩa gwĩka-rĩ. Abotiga ndĩgĩkĩtie Kenya. Gũcokerie. Kenya yacoka yanyita mũikari kuo. Yambia kũmũhihinya. Mũhihinya yũa. Oje atiriri. Oje natira. Ĩraita nginya twana. Yanyita. Admirers. Yes, ayo. Naigo nĩ arĩkia na diaspora. Yoete nginya Haiti. Na India. Ona Pakistan nĩ maratũheire rũni. Na Eurobond. Koguo nginya UK. IMF, WHO. Haya, Kenya, this is too much. Kenya, uga nĩ she. Nĩ mũhiki. She's 61 years old. Yes. Yoya, arĩa meho. Uganda. Aba maringa to maguta. Nĩambia gũkunya twana twena matu. Museveni na meka igana. Mũkũrũ gwĩ Kenya. Aba yaringa sponsor. Kenya ĩno rĩ. Kenya is a she. Yoya rĩu arĩa megũkũ thĩinĩ. Rĩu tũkanda twa moko rĩu. Yambia rĩu kũhihinya tũmũndũ tũu twĩ thĩinĩ. Tũhihinya levi. Tũrenga nyũmba. Tũmagoti tũtarĩ na kũrĩa tũrĩ. Tũringa NSSF. Tũrutĩra gĩbandĩ kĩna expiry date. Kenya ĩna kaumara fulani. Ngari no nginya icenjie namba ciĩkĩre ici njerũ. No nginya mũrĩhĩre bara gũthiĩra bara. Kenya nĩyongerera maguta. Ĩtũhihinyĩte. Twĩ thĩinĩ ithuĩ. Yacoka yoya mabũrũri ma nja. Mothe. Yambia komakomba. Na ĩna mĩaka 61. No rĩu rĩ, wongerera mbica ĩyo no njega ĩ ya mũhiki. Rĩu mũhiki ũkĩrĩa gũgathiĩ rĩ. Mũico akanyitwo nĩ mabũrũri maya. No mabũrũri maya mangĩ nĩ mamĩl. Mũtigara ndacaraiga atĩrĩrĩ. Atĩ reke no ũcio ndigwĩcirĩte nĩ mũmanye mũndũ ũcio. Atĩ ndacoka ndamũwakilisha. Ĩro no ngũruta. Ti thaa ici. Ndigwĩkĩra Kenya rĩngĩ. No, ndĩna t-shirt ĩngĩ ngari-inĩ. Reke ndute. Ikara ũguo. Wĩ sawa. Wĩ sawa. We nawe mũndũ wa kũmakio. Kenya amechoka sa. Sasa ti kũmaka. Nĩ gwĩciria ndeciria ũrĩa mũingĩ ũcio ahiana. Ũgĩtega wĩna 61 no wega. Na menya Kenya ĩkarĩkĩria ya BNB. Sina Pakistan. Nĩkuo ĩkarĩhĩra thirĩ.
Ire nyitagwo nĩ mabũrũri mau ma diaspora Pakistan. I don't want. Kenya, forgive my t-shirt today. No ruto gũgĩka atĩa? Wageria. No wageria kũ represent mũndũ ũtara representĩka. Ũrathi kũrũgama na mũndũ ũtakũhete ũhoro wa ma. Mũkahũrwo inyuerĩ. Amefika menopause na ni tu watu wanapiga wash. Imagine. Hey. At 61. Kenya agĩrwo nĩ icoka gĩcagi. Na etigerio o Sabina Joyce. Kenya. Wow. Getuoterere magetha. Nĩndarĩkia na Kenya. No nĩ gwitũ. Kenya rĩ, nĩ gaitũ kairĩtu gaka. Tũgũgĩka atĩa? Atĩ Kenya yathaka nĩ kwanja kũrĩmbo. Gũthiĩ Airbnb. Ĩrĩrĩhagĩra thirĩ kũrĩa Airbnb. Ati singistawanu. Neliuma kirai. Anyway, tunapenda taifa letu sana. Tabe tuigore bora wakajei. Tuigo hali ya rumadu tucoke twite. Ati za karago waiting. Igwe. Kenya. Kwenda gitango. Kenya ina Kenya. Tiga rumana jerani ende na t-shirt eno. Kenya. Mabukizitwo ni muyetu wa Kenya. Kenya ni abukizete Kenya. Mwena Kenya mwingi muno. Mwena Kenya. Ndani ya Kenya. Ocio kwanza ni Miriam Mso. We Miriam Mso wena Kenya. Mwingi muno. Wewe wena thakame ĩrĩa nene biũ ya mũhiki ũyũ. India. Matokomithĩtie nĩmetereire. Ndagakĩra airport ũcio. I swear. Oh my God. We appreciate you. Tabora ndo maigana na me online. We love you very much. Kajaini watutwara wega. Ithuĩ ona ithuĩ tũtirenda gĩtango. Ithuĩ tũrĩ ya Kenya. No Kenya ũngĩmeana rais. No ũrĩre. Kai. Ati Muthoni Gesha Grace ena Kenya mũingĩ mũno. Ati najua manu wa Kenya ni Roja. Kwa iguithĩka. Nĩ mũnoga. Oi Ngai wa matu-inĩ. Reke tũgakenaga. Haya. Nĩ kaba gũgĩkena tondũ ti kwega. Haya. Ati eri hivyo Kenya, Nyeri sio Kenya. Nani kwanza uko niko sasa na matu Kenya. Au geko. Nyeri. Nĩguangaye. Arafigene. Nawe ombiro. Tareke tũrehe biru. Haya. Nĩ amekuo. Wageithio mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Thũmbĩ Python wa Python Electricals. Mageca twĩre kana ena Kenya. Mũrehe. Ndĩrenda kũmenya rĩngĩ tũroiga. Ũkaiga. Nĩ tondũ harĩa ndathikĩrĩria. No kone wewe na DNA yake yothe. Kenya is the main. Kenya is the main mother hen. Regina Moi. Nĩeka mathabu naigua. Manzi hizo deni jo. Mathire maya twĩ namo. Ta mũhiki ũyũ witũ. Aumagara gũkũ agatuera thirĩ. Ate nĩ ciana ararora. Tiri ũgũtũra gũkũ. Kaende. Na nĩwe wĩna thirĩ ũkorwo wĩ ngombo ya ũrĩa wĩna thirĩ wake. Ũrĩa ũrĩrwo. Akwĩra tũthiĩ ũgathiĩ. Ũrĩa ũregariũrwo. Warega agũtahe. Eta mutumia na sponsor. Na nĩ mũico wa mweri. Kwĩnyihia. Na ndũrĩte rent. Ũrĩa ũrĩrwo. Na nĩwamenya haha nĩho ngiuma. Kũinũka. Ũkamwĩra good night. Ona angĩtinda agĩkũmburutiki. No ũrĩcokia. Kana mutumia rĩu. Wena ihu koragwo na masses cia mũthero. Waciarĩre bara. Ndiĩ ndagĩa. Tũkoragwo twĩna masses. Wĩna rĩo. Kwĩnyihĩria mũndũ ũcio. Ndakae gũgũtiga ũtagĩte. Nĩ akoragwo na trauma. Mwana mũnini. Aya na Kenya. Akoragwo na Kenya. Wĩna ihu ndũngĩũra. Sasa tarakĩũragi. We
Kenya ndiendaga ũmbĩmbĩ. Top. Ĩno rĩ. I tell you. Ĩngĩhananio na ũgũkomba. Atĩ nũwe nayo atangathi. Akĩrĩguo we ndũngĩka tũmathabu tũu wone. It's a problem. Ĩraikara hanini. Yani Kenya ya nyota. Hey Kenya, Faith Nyambura. Nĩ ngombera. Afu mbeca ici ya komba ithiaga kũrĩa na Uganda. Kama thiaga kũrĩa nao. Ndimenyekaga ĩrĩa Dubai. Na arabu. Kenya. God loves you, Kenya. So ukiambiwa acha Ukenya, chunga sana. Aya, igera haria live tumaroreta mundu ugwitwo Karikim. Tuigire kuria live ihenya rona mundu ugwitwo Petkins kuria na nyukie. Kanyigire guku live. Shiro waku bwatizine da kuona. Rurumo haha alizishie hawa ihenya. Kuojokete. Bugus. Aigate. Kenya ni vajo. Ai. Ati. Ndogehoro ni ruguothe hano guo. MC Jimwa. Apostle. Yes. Unaweza wena o Kenya? Koratuika Kenya ne vajo. Koguo wewe Kenya. Na niguo yanangitwo. Kenya na nimakeria ma super highway. Kenya. Kenya ndetũragia ndaĩ. Mũhuko. Kĩondo. Tarĩ Ngai ũtũtũragia. No manyo muthede the World Radio Day. No nginya waria undu wena uigiririki. Hatefa. Kenya na second virginity ndiri. Kenya ne waja ke. Ai, ona kava waja ke. Kenya one getumwo. Ndegetumeka. Oh God. Kenya ne arwarire. Ndewe Kenya ne kairetu. Kenya is she. She's 61. She's 61. Kenya gabete gakaigira itiga koya ndora. Gakaigira Europe. Gakaigira India. Kote ni bagi. Kenya ma. Ne ateriu. Kenya le. Ne Ngai. Ai. Ati ona gitumwo. Kenya ndĩngĩtumĩka. No Ngai. He mũndũ auge hana thamaki. Kenya no. Kaguku tuikara nĩ kwenda. Nĩ kũrĩa twekorire. No rĩu-rĩ, angĩkorwo Kenya hiena ũguo rĩ, ya Kenya. Rĩu ithuĩ rĩu twĩ minus. Ithuĩ rĩu tũbaa twĩ minus. O ũrĩa kũrĩkĩa. Tondũ gĩkĩa ũkaigua ngakĩ. Ũgakĩ ũkaigua ngakĩ. Rĩu o ũrĩa kũrĩkĩa. Ũgakiuga kuba kwanja. Reke twĩhũmĩrĩrie he Ngai. No rĩu Ngai nĩwe witũ. Yes. Atĩ ona kũhiena ũguo. Ati Kenya is 61, but the body count is 101. Ayana kameme kayo kamuingi. Kenya le. Na niguo ngũmiendete ngwĩkĩrĩte t-shirt ya Kenya. Nĩ mwatũma rĩu ĩno ngahuraga nayo magũrũ ngĩkoma. Rĩu mũndũ no egwĩkĩra no kaĩ haha nĩ harĩa heragwo atĩrĩrĩ. Atĩ Kenya nĩ Kenya ti queen. Oh my God. Queen. Beatrice araiga Kenya belongs to God. No, Kenyans. Belongs to God. Kenyans belong to God. Yes. Ithuĩ tũrĩ a Ngai na riũa. Mutumia ũcio.
mathitũrwo marĩa tũthitũraga ũyũ bũrũri-rĩ. But anyway, Yes. Kenya is our land. Exactly. Our home is Kenya. Yes. Rĩu no ningĩ atĩ tũikare tũkĩmũgenaga atĩ nĩ ũrĩa atĩ topu. Hapana. Angĩkorwo tũrerwo nathi citũ cithi Saudi-rĩ, iti Kenya kuona gũkũ nĩ gũte. Ai nĩ gũthirwo. Tũkaigua atĩ he andũ angĩ maretio India, he andũ maretio Haiti. Kwanza magathĩnjwo. No njũragia atĩrĩ, mandagĩtarĩ maya mathĩnjanaga India-rĩ. Na nĩguo gũkũ ũrathiĩ ũgaikara ũtakuona ndagĩtarĩ. Magaga o gũka gũtũthĩnjĩra gũkũ gwitũ nĩ. Makĩũĩ Kenya nĩ akiuga mokire Akenya-rĩ makĩmomba matũra matanĩtiribu Akenya na mahiano Kenya yao. No Kenya. Angĩkorwo njigua tũmĩcaina tũrĩa tũciarĩtwo Thika Road tũingĩ twa barabara. We, Gatũndũ North nĩ ũndũ wa Karimeno Dam. Ngai. Na matirarikana twĩna thirĩ wa andũ acio. Nake mũcaina ararikana twĩna thirĩ no areheana. Nĩ kũhang'io. Ũthaka ũrathaka na Kenya and Kenyan. But we love our country either way. Yes, very true. It was on a lighter note. Geithania muthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũingĩre kũrĩ mageca. Nĩguo. Mũthikĩrĩria wa Kameme. Yes. Wothe harĩ ũrĩ. Kenya na nja ya Kenya. Yes. Ona ũngĩkorwo wĩkũ. Yes. Nĩ ndakũgeithia. Yes. Na Akenya nĩ akenu. Niĩ ndamaka mũno mũndũ ũrĩa wandehe na gategithire. Yes. Anjĩra apostle nĩ ũko kwĩ mũndũ ndatũmĩirwo nĩ Ngai. Etagwo Bĩbĩto. Oh, thank you. Ndamũria kũ. Amen. Anjĩra niĩ oĩ program ciaku gũgũkĩra. Thank you. Gũgũkĩra. Thank you so much. Anjĩra nyambagĩrĩria nake. Tũgathiĩ mageca. Yes. Tũgathiĩ ndagĩtarĩ. Thank you. Tũgathiĩ wakiri. Tũgathiĩ ngakĩ. Akũndaragĩria ndamũria na we ndũrĩ njorua ya ngothi. Heane ũhoro. Tũkanyihia Ngai oneke. Ngai ambarario hĩndĩ ciothe. No njĩra ndũkangwete. Mũgeithie mũgwete. Rĩu-rĩ anjĩra mama nĩ ekũrigwo atĩrĩrĩ. Tuma nawe kũna rũciũ nĩ Valentine. Arega na nyeni tutahage kũrutwo. Nĩndakena mũno. Ndakĩmwĩra ageithĩke. Nĩndakena mũno. Ndacoka ndĩna mũtumia ũmwe wĩtagwo Lea wa Mbũi wa Mbũgua. Akoragwo na hoteri arugaga thamaki wega. Harĩa hegwĩtwo Marũrũ. And that is my favorite dish. Wow. I love samaki. She's my hero. Yes. And the reason why I'm saying she's my hero, Muthuri wake arwarire kidneys. Agĩtuĩka ndarĩ na mũndũ ũngĩ maramatch. Mũtumia ũyũ nĩ tondũ wa wendo. Akĩnengera mũthuri wake kidney ĩmwe. Akĩmũnengere. You see? Gũtheka no ndigũtheka. Aca kaba gũtheka. She's very good. Ndirarega. No, you can imagine. Ndaigua sad. At their age. Nĩ wendo mbũrĩri iria twĩ nacio thaa ici cia atumia-rĩ. Wahe mũthuri guo kidney. No thĩna-rĩ nĩkũmũhe acoke acemanie na Bĩbĩtopu. Ahiũrie wengĩ nayo-rĩ. Ndirĩ na thĩna na mũheani. Macohera Ngai. Athuri nao mahianĩte Kenya. Athanĩtio Kenya. Bob Marley. Mũkarĩ wa kũrathwo akĩrũga harĩa rithathi ndĩkahũre mũrũme. Guy. Bob Marley. Yes, Rita Marley. Othi ũthome rũgano rũu. Nĩ wakeigua I will swallow a bullet for you, honey. Oh, Jesus. Yamũhĩtirie ũguo ĩkĩingĩra rũcuĩrĩ ĩkiumĩra mwena ũyũ ũngĩ. Mwari ũyũ ũngĩ Bob Marley athiĩ rũraya-rĩ. Tire mũthũngũ. Atahetire mithi. Ũcoke ũnjĩre niĩ. Nengera mũndũ higo. Yes. Athiaga nayo kwa Jackie. Arĩire. Atĩ thaa ici arathikĩrĩria mageca toro.
Muthuri wake. All the best. They are born again. They are honoku, by the way. Both of them out of love. Ndaigo guo ni kuonania riri wendo. Niki angiko mundu ni agukuhe higori niki kingi atangikuhe. That woman is a very strong wahujageria. Gamoria muhujia no rea. She's very, all the she's best. My hero. Na lea nitramenya we haria the mags. Ngai akurathime. Mags hau ona ni ukundwara. Ni ngugutwara. Ucio ni njorua ya kothi. Iyo ni njorua ya kothi. Na rucio no nginya lea ni ngari hathamaki imwe ewe ngiwe ori okerwo unengere ndukanorie ciuria no. Yes. By the way, tomorrow. Yes, tomorrow. Tomorrow then we have a date. We have a date. Yes. No kai. Hono harito. Ni kwanja. Ikihika maitho. Desiria. Koza ya divorce tajeri wa moigai. Hey, asokia ku divorce ni no kumigira. No Uguo. Ora kaberi kwa jaki. Kabari kwa jaki. Kethiete kwa Joyce geturo. Ate mundu divorce. Mundu divorce. Kana jeri. Kana he mundu asokia ku divorce. Ingithienda ku divorce gutire na thina. Ni kwamba gucora nyamu yo iha. Ti kwendero igake. Hakero mugate thiagi. Na njugu cia nyoks wa kata. Ndaguthaitha. No Ngai akere mwega. Anyway. Maundu mothe ni mega. Ukwenda tuthimage cako. Nie tondu rucio ithe ndakiona muthi ndihumbire Eve ya Valentine's. Yes. Na ni ndamianjirio Sunday. Ona ni ndanjirie Sunday. Twi hamwe. He handu ndirakuona. Ndirazumu na ndirakopi. The best. One. Munena wakwa ri. Rucio ni Ash Wednesday. Yes. Ni turanjia winyerekia. Niguo. Koguo ni nguhera. Na ni herete. Na ni ngere ure maica no maya. Exactly. Ona koherethwa twiriria atiri o ndu na ihinda ria guo. Yes. Ni gwakinya ni ihinda kwanja ga kofia ri. Rora hiena rindi wa nja. Akare wakapera. Atakureare. No, urare muthaka. Thank you. You know I love red. No ukiroria kidogo. Ndiragezumaga. Ngakiona kiria ndirenda kuona. Orona. We tiga itheru riria Ngai. Ndakwira. So today wagwa tuthiko. Omothi ndenda kuga atiriri andu ni mendane. Oh yes. Na andu maheranire. Riu omothi ndire na maundu maingi no ngukihutia kidogo andu reke mendane andu maheranire tondu ni we thaa ici baby top kwina tumiera twina mahua mathurie ne nyumba already ni moe matiramenya rucio gugathia ati moiro kiroko kana ira mariketio maini matikome ne marikie maine matikome tondu riu ri rucio gutiramenyeka atiriri gugaikara atia you see nie ngaiga atiriri athuri ne matige ne reke rucio twara mutumia waku ta hau the mags athi arie gathamaki tondu reke ngwire tumiara turebanga tene tariu mebangire kuma Sunday tondu ni maramenya atiriri good wife no akirehe gacagaca you see riu makibanga makiuga ndrenda ndrenda na undu uria umakagia ni atiriri ino ya thuri maundu maria mekagira tumiera matiikaga kwa omici yes niki riu ni kurigwo mundu ndi kana thuri ni gucanuka maracanuka makendaraha kana ni gugitindikwo muno na inyu ni muramatindika muno no tukuingira hau muthuri ungi agutindika ri kote kuona uru menda magatindikwo kia wega with love yes and with a lot of submission you see muthuri ndakiragirwo ungi mukirira ni agutororokia riu renda kuga ati miera he miera irabangirio kuma Sunday Stacy moire mahoya tene ndumurie mandegenye mawa mendo matikagerere kugia mai kuma you see ukarora ukona athuri ni morite micii kwao muno na watumia
nitoko ingira acio nao ri acio matua kura tariu ndiramakire muno ira ndatinda thika twina ni komburu uria ngeithagia mena mutumia wake uria ukora witagwo Emily Gatuiria kuria Lebanon ni ndiracemania na mundu aranjita magesha riu ndirarigwo atiriri magesha no aranjira hena muthuri murata wake mutumia wake ri aratunyire muratawe muthuri. Hold on, kuranyitana kidogo tane tuthi wega. Aranjira hena muthuri murata wake mutumia wa muthuri uyu ri arathire kwi muratawe tariu tuge ni nie nawe na twina athuri turi eri udunye muthuri wakwa ngotunye waku no riu akinya nyumba arakora gathe gatire kindu kaigitwo ni mama. Jesus Christ. Tondu arakiona muthe akiumira bara amachite kirite wega ni are mama ni aramuhe tuthendi tuiganona agakihota gutwara mutumia uyu wene raji no riu riri aramuoire ri giaturure arakora kumbe igitwo ni mama nake muthuri arenda koi koguo na mutumia ona muthuri wake ndari kuu ni indo kuu ni indo riu ukarigwo atiriri muthuri wa murata guo of the others wa muoya umutware ku ona mutumia ungi haha zima kwerega kugia beteka last year tondu muratawe ni akiona riri madam ni post muthuri Facebook you see amwethire ta ciringi amwethire ta wira nigukiona hot you see no riu nake mutumia tondu nake ni wa Ngai na riua hari amenyeire atindikirio cio mutumia agakimuria atiriri my own husband na twendogo nawe na nio mjoe na nio moe niona kaba ukiugaga mimi sikuwa najua meoa no ne gwekekaga uguo in real sense of course Jesus yes I've been a victim. Batobe tundiru nae are aposto haha ona kere na igesha utunywa muthuri murata wako akianjia kumwandikagira na kumuhuria thimu thinacara ati nataka supu ya kuku na rarire nyeni arahe na kanyama tondu ari kaina we yate agutagania tuta kana wari na kagesa reke ngwandi ari na igesha diare na botige tutikahora omothe muthenya wa wendo omothe muthenya wa wendo na ugakuhanira koguo nawe ni ukuhanira ni ndamuheire tene no haho nawe kwaria na mari nderora ndiagwite tumathabu ni uria kwiragwo atiri yarwanio baby top ri yanagia nginya mikiria mirio okorwo nawe wakiri ona tumagesa tutu ugaga ai njorua yakothi okaguga mundu ateirwo thubu wa nguku na nĩ mĩanga no reke ngwĩre ndakĩgũrĩire atũragio ndũma na ndũma ĩno airie maũndũ mangĩ ndĩ njorua ya kothi aposto ningĩ ndũgagĩũkage ningĩ gwĩthondeka ũkorwo atĩ ũrareta thubu wa ngũkũ nawe warĩ ikũgi narĩ ndarĩ gĩkũgi uyu giria giatumaga amuhurire amwethere endaga oerwo karuni kwa wira-ini oh my god amukururiirie wara amuoere runi wira-ini arafu ari na ihuriene ria murume riu endaga aheo kinyaga kandi ka NHIF agagiciare nako oh no you see atumia riria matua kwagana ni imagine ni uramenya ni muthuri wa ng'ania wina ihuria muthuri ungi no urenda uya kuererwo ni kumuthinga endago guthinga one kana guicohio arenda kumuicohia na hindi waramwandikira hai swili in fact mtoto anataka supu ya kuku tushukuru wako ni mahiana na Kenya neti na riu hindi yo ti mwana wake no reke ndikwire tondu nie ni ndakimenyire ri ndakorire murume ngimwira nganiria mukaguo ekite na ndari na all the evidences
tondu nani ndikire ka FBI kangi koguo ndari na all the evidences no nduria magegania ri riria da confrontire mutumia uyu ri niwe aheire thimu yake akinyonia message iria ciothe makiaretie matumia mabago guikia under the bus one akeneanaga the riu ndari tondu ndi mugi ndaharurukagia ngahura mbica ngaharurukia ngahura koguo I had all the evidences no ndakimuoheire that is by God that is life na ke apologize by the way tucoke hahe Valentine yes urenda turore na kumageca-ini maya ni ndenda athurie thaici ri muthuri wothe ahiki mena mahua riu rucio nona ni straight up riu rucio ri kiu ni keigite you see riu ndenda kwira athuri atiri muthuri wothe hari uri uratuthikiriria ri kuraya na Kenya tandikira mutumia waku ka message umwire I love you oguo tu andikira muthuri wake mutumia wake amwira ni ngwendete na githi ucio ti cira ningi wagikira tondu na watumia ni agukiuria how mama yakwa na watumia ri atumia na inyue mwandikirwo ri ti njagire ya kameme okwandikagira na apostle ngai mwathani wa Israeli nawe wandikirwo tondu turaga kameme-ini you see nawe wandikirwo wi mutumia ri mwire tu respond well reciprocate mwiro nanie ni ngwendete mundu wakwa onoko ni uramenya ndaraire athuri mathire semina Sunday magacoka Thursday no menya chief guest speaker ni Roger nindiramuiguire akiuga ciana ciake itire kamucobe urariria tu you see mundu ngeria haku cokia wendo gwaku mucii you see tondu reke ngwire njiraga athuri atiriri baby top muthuri wakwa ri agirwara tha ici ri kana muthuri wa mundu arware ri ana ngari iri ethukagira bara muthigari okaga akoria wapi mwenye ngari ni nani ndoragia abiria ni akina nani riu nao to miera ri makorwo me abiria ngari athukira bara no kuma umaga abiria moimaga kwa mimi wacha nigoje ingine ninachelewa kwenye nilikuwa nigoje na zigi hata hiyo tripwezi na boss hapa you see inatoa moshi na ina tenje haina radio na ina TV na charger one you see gari yathukira bara tumiera no kuma tumaga makoro mahana abiria ri muthigari oka kurora ngari muthigari ndakire mama anogo kururagia ngari yake na break down agakimitwara garage nyitira hau turugie itha tucokerere tondu na no ngwenda ugituraga kwendo utwire ithuĩ cingumatha twiha rucio twandikire baba message na maciari na Sara wachini nyandikire maito Sara ithuĩ twandikire aciari message acio no wake mabanga na ithuĩ no twandikirwo turenda tuthi undu kundu tondu mothe ni mageca andu othe ni turio atiriri riu nie nyandikire maito Josephina turugie itha tucokererie na Kavagara na tucokererie na Petans na mageca ndugathenge Dan Wainaina ari haha nake mageca ni agutuhe atiriri ithuĩ twarora nako Tanzania Technical College Netra congratulate arutwo othe aria marekire form 4 Petans tutigikurekia na nikio kimereni gigitwe na short courses hariri just for you na cioneta web design ICDL networking pastry and bakery photography film production Chinese French Spanish na igeyige arutani aito mathomithanagia quality na mena experience ya miaka mingi Tosherere Kampashito Kiambu Petans Plaza Lemuru Kayole Naikuru Githurai 45 Thika Roiro hakuhi na main stage hora thimo 0707 490 390 ithano kinya ithatũ igĩrĩ mwe kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. How can a government be in power for now close to 2 years and there is no single thing you can point to? Why do we want to change the custodian?
of the public seal. Is it the personality issue now? Bugende koro egisovu maundu maya ma exportation ya riba. Nini ngienda mathie marore uhoro wa economy. Andu ni mahinyirirekeire biu. Uma uigiririku no shaba. DPP gucokia cira riko thutha wa igoti nene kurekereria Jackie Marife cira-ini wa njuragano ya Monica Kimani na rugamai na muingi bunge-ini ya gibũrũri. Ambunge a ngwatanĩro ya Azimio kuhinyĩrĩrio nĩirĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge. Maya nĩ mohoro ma thaa thita na nĩ cia mĩaraho. Njĩtagwo Dan Wainaina. Wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ ODPP rĩu nĩrekereirie notithi ya gucokia cira riko ĩkĩregana na itua rĩa igoti nene rĩa kwehereria mwandĩki wa mohoro Jackie Marife thitango cira-inĩ wa njũragano ya ũmwe Monica Kimani. Wabici ĩrauga atĩ ndĩiganĩire na itua rĩa igoti nene rĩrĩa rĩrarekereirio nĩ mũcirithania Grace Nzioka mũthĩ wa gatano kiumia kĩhĩtũku. Marife ũrĩa arathitangĩtwo arĩ hamwe na Joseph Joey Rongo athengeirio thitango ya ũragani. Mũcirithania Nzioka akiuga Marife ndabatiĩ gũkuruhanio na thitango ya ũragani thutha wa ũira kuonania atĩ ndarĩ nyũmba-inĩ ĩrĩa Monica Kimani oragĩirwo, na kũrĩ ũguo ndabatiĩ gũkuruhanio na ngero ĩyo. Tutige na icio. Ambunge ngwatanĩro-inĩ ya Azimio rĩu nĩ morĩtio gũkorwo makĩrũgama na mũingĩ cikaro-inĩ cia bunge ya gĩbũrũri na Senate makĩria harĩ kũregana na ikinya rĩothe rĩa kuongerera ũrĩhi wa igoti. Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nĩwe ũrutĩte rĩtana rĩrĩ akiuga a Kenya makoretwo makĩgerera ihinda iritũ kumana na ngarama nene ya ũtũro. Kalonzo ekoragia icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Meru. Tumeambia wajumbe wetu wa Azimio wakatalie kata mambo ya kuongeza wananchi ushuru kwa sababu maisha yamekuwa makali zaidi. Je, mnakubaliana na mawazo hayo? Wangapi anasema wabunge akapinge mambo ya kuongeza gharama ya maisha? Kwa hivyo kwanza tumeanzisha mfumo wa kuokoa public officers wa Kenya na payslip unakatwa kwa nguvu ati ukatengeneze nyumba. Na huku tunajua kuna wale wataalamu wawekezaji ambao they can do affordable housing kwa bei ambayo wananchi anaweza kununua. Hii mtu anastaafu mwezi ujao na unamtoa kodi kusema aende akajenge nyumba. Hiyo ni udanganyifu wa hali ya juu. Mĩario yake ĩteterithĩtio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DAPK Eugene Wamalwa agĩkũma thirikari nĩ kwaga gũtirũkia ngarama ya ũtũro. Mambo ni matatu. Ya kwanza Zakayo ashukishe ushuru. Ya pili Zakayo akishindwa afanye nini? Ashuke. Na Zakayo akishindwa kushuka tufanyeje? Tukate miti. Wangapi wanasema tukate miti Zakayo aanguke? Sisi tumeamua hii miti tutakata. Na leo tumekuja na Wiper, ni shoka kali kabisa. Tunataka ikate hiyo miti ya Zakayo. Tuko na Munya hapa, shoka kali tukate miti ya Zakayo. Aende asiende? Zakayo aende asiende? Na famĩlĩ mwe kuma mwena wa Bonde Maunarok gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru ĩrĩ na kĩeha kĩnene thutha wa mwana wa mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 14 kũra na njĩra ya kũrigithia mũthia-inĩ wa mweri mũhĩtũku. Wanjeri wa Kariuki arĩ na riboti ĩno kuma Naikuru. Kwa ihinda rĩa makĩria ma ciumia igĩrĩ, famĩlĩ ya Njeri ĩkoretwo na kĩagago thutha wa mwana wao kũra mũthenya ũmwe agĩthiĩ thukuru na ndaigana gũcoka. Njĩtagwo Ruka wa Macharia, ithe wa Ani Njeri, mwana wakwa ũrĩa worire tarĩki 24 agĩthiĩ cukuru na akĩũra na uniform na ndarĩ oneka. Nĩtũgeretie gwĩceria Ani mũthenya ũrĩa ũrire wa Wednesday, nĩ wiki igĩrĩ ithirĩte. Ithuĩ nĩtũgeretie gwetha mwana ũcio ena wiki igĩrĩ kuma rĩrĩa ũrire. Tũgathiĩ cukuru, tũgetha kũrĩ arata, hatirĩ handũ tũtathiĩte, no nĩtũringĩte ihiga. Na nĩndĩrahoya mũndũ wa wendi mwega angĩkorwo onete mwana ũcio, nĩ mũkũrinũ, nĩ mwana mũkuhĩ, nĩ mũirĩtu mũirũ. Nĩtũroria andũ a wendi mwega harĩa mangĩkorwo monete kana kau na kori na uniform ya navy blue matwĩre. Famĩlĩ ya Njeri yugĩte igeria rĩa gwetha mwana wao nĩringĩte ihiga rĩu makĩũria gũteithĩrĩrio nĩguo mone mwana wao. Mũirĩtu witũ gwĩtwo Ann Njeri nĩagire kũripoti cukuru rũcinĩ na gũgĩtuĩka ndaroneka nginya itũra rĩothe. Tũgeretie kũmwetha mũno o nginya social media-inĩ na nginya ũmũthĩ tũtirĩ tũramuona. Nĩ sister ya kana kau korĩte, mũndũ ũngĩkorwo akonete no atũhũrĩre thimũ. Ũguo mũndũ ũngĩmuona no atũhũrĩre thimũ. Nĩ wa mũthuri wĩtagwo Ruka aikaraga haha Mau Bonde. Kuma wadi ya Maunarok gĩcigo
gĩcigo mbunge kĩa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru 101.3 Kameme FM njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. Riboti ĩyo ĩgatiriha mohoro ma thaa thita mũtheo wa kĩmabũrũri wa umemerekia wa radio na mũtheo wa kĩmabũrũri wa mĩbira ya condom. Njĩtagwo Dan Wainaina. Say that again, kai tutukanio na mwetue mũtiramenya mwetue ifio kioi gathemba kai utagũkĩnjĩrĩte kũu kũngĩ wetue mũno cokera hau andũ mũthĩ mũthĩ wa kĩmabũrũri wa umemerekia wa radio nĩ tũkugĩte Radio World Day na mũtheo wa kĩmabũrũri wa mĩbira ya condom. Tauga na gĩthũngũ International Condom Day. We use tu twagirwo nĩ gwĩka atĩa no ona hau hatirĩ na thĩna tũtingĩtukanio media na kameme gothe with that ndũririkana ona arũme nĩ maturanĩirwo na cioro kĩhinda kĩho Men's Day okire na Toilet Day. Toilet Day nĩ iratwarana acio nĩ maratwarana icio nĩ iratwarana no I don't understand. Today is World Condoms Day and World Radio Day. One wa condom ngoga nĩyo mũbatie gwĩkĩrĩra mũno tondũ mĩrimũ yaingĩhire mauga tũtũmi World Radio Day. No, we must Google that before we can. No, confirm. No, I mean, drona andũ metuĩte ĩyo kana ndaigua na niĩ ndikũĩ no. Andũ metuĩte mũno no search nĩreka research kwenda kuongerwo mũcara kuratuĩka atĩrĩrĩ atĩ haya nĩ International Condom Day on the 13th of February. It is important to bring visibility back to this safe, inexpensive and highly effective tool to prevent it is a tool to prevent transmission of HIV, I agree, sexual transmitted infections, STDs and unplanned pregnancies. Nekeo kwa mũthĩ nĩ ũndũ wa rũciũ oguo rũciũ tũtigane nayo ũcio nĩ Valentine Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba 0704 111 555. We ta ngũnjĩra cabacinya hau na mboco Gekeno raha chapati soft ugali kushika gatano gaka ukocemania na team shanjamuka imwe kwa imwe kuma Muthuri haria hoikaine taraunda oho ni ukanegererio rwimbo ni Endigathenke nikiurira gathenge Waithaka wa Jane kabagara muthenya ndiwira kabagara waine ngikoma no cokio negererio kigoco ni karagu wa muraya nĩ gatano gaka tũgĩcanjamũka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Muthuri haria hoikaine taraunda kabagara rũcinĩ ndokĩra kabagara Ngori kwa Kameme kamũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka niĩ njĩtagwo Bibi Top. Yes, na nĩgetwo Chef Gathemba the Kingpin. Akenya matikũririkana. Ona ũthiĩ mũndũ ũkũririkana. Ona matiraririkana kũhũthĩra nyamũ ĩyo. Nyamũ nĩ ũrauga ouch. Nĩngwĩra Kenya Ngai. Heya. Aithio nĩ ndegenye. Ndaithĩka mũno MC ndegenye. Aithio nĩ gĩcaru Professor Wangũrĩ MKU. Nimesalimika sana Professor. Hana Juma wa kule Milton Kings. Ati ouch. Ũthiĩ mũndũ ũkũririkanaga. Kũriganithĩrĩria kana. Haya nĩ kũrigwo aya they exist. Angĩ maretua atĩ rũciũ nĩguo marandikana nĩ Valentine.
Yeah. Ana mundu wetwo James Kefuya wa Captain Lodge ona akaraga ouch. Ate hiyo studio inafairushwa guruneti. You know. CS Moses Kuria. Kwanza hau Kenya ndaretikirania nayo. Ithuĩ ona tukiugire bũrũri ni Kenya. Ona mundu wana hau arakiona nie njikirite label ya Kenya. Very patriotic. Patriotic. Ona indakirwo ndina kayero kanini ga patriotism. Na rĩu mheshimiwa CS arajira arorete kuria Murang'a. It is very sad that umuthi ni kuhurukio kwa mundu gwitwo former political advisor wa Mwangi wa Wairia witagwo Kang'ethe. Pole sana ginya kuri family yao. Kang'ethe ni ahurukite na arathikwo umuthi ni former political advisor wa former governor Mwangi wa Iria. Yes. Koguo kou nikuo muhesh arorete na agithikiriirie mageca. Koguo ndecirio nake ni araigua hau ha gutwara Joyce Kuria. Yes. Kuria out kana kauga kuna ni marabuja kamite ya waganangu. Majirie semira cia jirio thandi. Joyce MK agithike na kimenye muthe magece-ini no ni toigua tena meeting ara host kamite ya waganangu ni arerutire wira mwega muno by the way tumucokerie ngatho ni ndu akurugama na muthuri ucio kuria gwitagwo Mucatha. Yes. Na marabuja kamite rucio na ni mugatoreki ni marahakwo muhuro ucio oguo akauma gubuja acoke athie hakwo muhu na ni arathie kiroraga ni undu wa recruitment cha NYS. Kogore hau no Friday na ne ndo ngiri 15 na rogamirire uko no Friday na iraheanirwo na uigerereku no cambari takamemere ni arendekana Ramu tondu hari andu mayuthi maria araheanite mataroneka wega hau ha NYS na guthie kumateithia good conduct na no riwe we ni mwega tondu no kuingira page yake ya Moses Kuria agaposti aria menao niguo ona thaa ici ni wega muno ukona mbica ya Jamu thimu-ini na jambe yo tondu ni rutaga wira mwega twakwa kwaria ma ni araruta wira mwega ni aruta wira mwega koguo kirore good conduct ni kesi ya Juni takire cio ima mwena wake ndiri mwena wake no ndwiriu arorere ni wira wa weekend good conduct aigirire horocio aigirire tondu ni ukiwe ni ari mugambo muthuri ucio ni ari mugambo ni akuiguika ni akuiguika akuga atia tugore gucietia good conduct na itire mwena wake no ni undu wa Valentine agakorwo kwa giciri na kwera muthuri wakwe kurutanga kwa thirikari ni wa na ati in fact inyue tutikwenda gwikirio nguruneti gwa kameme. Thank you so much CS MK no tuheanire pore citu kuu mwena wa Murang'a County ni ngatho muno ni undu wa guthie gugitunyitira mwena ucio tucokererie mageca-ini na tugicokererie twambe tuigirire mai ma ngima ya kabagara githaa giki nikio andu mariaga riu ngirira kiaraji uguo na ihenya hagira tumai eko ni gukihagirite mutu niguo gutangagirira nduka-ini thie witie na insist na tugaga ni ko insist sisitiza urenda mutu wa kabagara Raha Premium Grade 1 Sifted Maize Meal uragie ni ki ngima iyo injeru uguo ni tondu matheaga mbembe Grade 1 yes eso gatuika ni sifted yani ngima iyo ni theru pio ni ngima ongeruga ngima ucoke omeria i wika hau riu wenda gukenerera gakima itikira kugura mutu kuma kwa Joy Millers na mutu ni wa kabagara we nduka-ini kioski-ini supermarket irire hakuhi nawe no kimenya twina date na wewe muikari wa Mathare haria raunda ya Kariobangi this Friday Dandora Kariobangi North Kariobangi South Sivo Korogosho Huruma watu wa Doni Mlango Umo John Saga watu wa Korogosho Kia Maiko na haria Kia Maiko itokuwa nginya nyama yokaga na kule kia John Saga Geto Kambi Moto uko chini kabisa Grogo la Kisama Reu Raunda tugacemania muthenya wa Friday
Karago wa Muraya, Eddie Gathenge, Waithaka wa Jeni, Mutu wa Kavagara, Mutu wa Raha Premium, Baby Top, Chef Gadema the Kingpin. Friday itawaka moto. Hapo raunda ya Kariobangi this Friday from 10 a.m. Riu waziri tondu akire handa gitugurira na Bero twendi. Andu aya kire yake. Ona na toikie Bero twendi. Bero ni tubeco tunini. Andu Akariobangi magiuka magakiona kuinuka na kindu. Mamenya ni makire na waziri. Arafu iguru waguo ukiganithie. Ithuere ithugo kundadora turarie wiko turarie ngima ya mutha mutha niwe wauga waturingia iria itune kondo itangenda ngore ni Kiambu ni kuria mamweire cia gavana mwana tũgĩthi Kiambu tũtiga kũhoya mũtu ngũrĩra andũ a Mathare andũ a Geto andũ a Korogoco andũ a Dandora tũikie mũtu mbĩrũ cigana ona at least hau ũhoro ũcio twakĩrĩki ona twagĩtangatha nĩ tũkaheo mũtu nĩ mutha ya mutha no nginya gatũikie mu no mũcumarĩ agũkunya nĩguo no kũrĩa gũtwaraga Mũrang'a mutha kaba mwana Ngai kaba mwana wa Hasũra kaba mwana Ngai niĩ ndarorire maũndũ ma mothe ndĩrona kaba mwana Ngai tucoke mwena wa Mageca Post hau nĩ twauga Mathare raunda nĩ twaheo mbĩrũ cigana ona rũciũ nĩ tũkauga nĩ cigana rũciũ mutha ndũgwĩtwĩra agũgĩetha John Ted tiga wone kĩndũ rĩu kĩrĩa gĩgũkorwo gĩgũkũ thengio mutha ũrathimwo nĩ ngoro ĩyo korwo nayo yatha andũ arĩa tũtakagũrĩra ya Kiambu magũrĩrwo nĩ wa Matangi mutha ageririe kũmera kaba mwana Ngai kaba mwana wa Ngai akiuga kaba mwana wa tũcui niĩ ndeka mathabu makwa rĩ ndĩona kaba mwana wa Ngai Ngai wa nguro no marauga kaba kabo akiuga atĩa niĩ ndauga kaba mwana wa Ngai ayaya hau ona tũgagĩtia nyama Kĩamaiko tũrĩa nyama na ngima nĩguo kuga atĩ kai mũrathi Mathare rĩu atĩa kũu na nĩguo kwĩũkora ũrĩkũ na nĩthuĩ tũciarĩte mĩkora ĩyo tũgakorwo kũu yes Kenya nĩ itũ ithuothe very true tũcoke Mageca-inĩ Apostle kuma harĩa tũmĩara tũtũ tũkoragwo twĩambiria ũrĩa ngari ĩthũkagĩra bara ngari kuma Kabagara tũingĩra mbiria njĩra kũingĩra umba ĩkĩonanĩria matawa harĩa Whiskey River nĩndamũtigire hau tondũ ndarĩ ambiria no nĩ ndamwĩire namba ya makanika ngĩmwĩra we thondekithia ngari yaku you see athuri na nĩ makorwo makĩmenya atĩrĩrĩ atĩ tũmĩara tũtũ nĩ twambiria na ambiria okĩte hau tondũ hena kĩrĩa arenda kũrũma you see na ndĩwĩ kaba kĩndũ kĩrũmwo nĩ mũtumia waku tondũ ona ũngĩkorwo none makũhĩa-rĩ at least nĩ nyina wa ciana ciaku at least nĩ akũhũragĩra nguo na agagwĩkĩra marĩa mangĩ todo atumia ni magĩrĩirwo nĩ kwendwo na ithuĩ twendwo tũkendeka pendwa upendeke you see tondũ rĩu thĩna witũ na ithuĩ tũtihotaga kwendeka rĩu ndĩrakwĩra toguo waigua ndaiga atĩ athuri mandĩke message ũkũiguerwo ngoma ĩno nĩkĩ ũrenda kana nĩ wathikĩrĩria Mageca rwenda kwĩganithia ndweterere Apostle heane namba ũmwandĩkĩre onake you see ona ona watumia nĩ mararuma athuri ũru makamaruma ciugo ciĩna magigi twaheo 50 bills wow ndũreke thank you wow thank you waziria Mathare ũkaigua maumĩte nginya na kũrĩa Dandora ndakwĩra you know thank you so much Muhesh God bless you always Jesse nĩ ngenu Muhesh Jesse nĩ ngenu kaba mwana wa Ngai twĩna mũgĩkũyũ itũ harĩa rora no aratũikĩria ona tũmarambuca ciembo ciaitirio kabi tiguo thank you so much God bless you tucoke harĩa ciarathimo nĩ wakĩigua atumia nĩma mendwo nao mendwo mendeke tarĩu ndĩna gakĩci keho ka mũndũ nguhĩrĩirie mũno Muthuri we arokĩra kĩroko akamwĩra we wĩna roho wa ũmaraya na ndarĩ ũrĩa ekire
Ewa kochoragia. Karo au mara wonekaga. Ukora woku. You see? Ndamuria ka muthuri waku kongo ni gathuku. Eno no ko ni thine naguo. Na ma stress. Ajira nie ndiramenya. Ti muthuri wakwa raumira wira. Oingira nyumba na kabariri atangiuma kuo. Tondu aroingira koiga goko kamrio ngima murugaga. Na natiga cia nyama. Ndungihota kwihang'ania ugure nyama. Ngako. Mutumia ngako. You see? Terrible. Riu ukarigwo atiriri. Riu aranjiraga apostle. Ndiri undu ndimwikire. Ndie ndireka maundu makwa. No riu aroka kiroko kira. Ekumumarayo uyu. Na aramuruma mbere ya ciana. Oh no. Akamuerega kumutengeria na banga. That's a narcissist. Can you imagine? Narcissist. Na ni andu meke hiko-ini for almost now 25 years. Ukarigwo atiriri. Mutumia uyu na hari ariri. Ona maundu mamwe ndangeithiria. You see? Riu ukaroroka na athuri ona one marahinyiriria atumia muno. Na no igwa atumia no mararumana. Taru mamshi kwa rauga ati I love you maga kanoi-ini nginya ka murogi. Nona matiragira. Na waigwa matirenda kwirwo. Na hake rumana na niwe na kaba murogi urakiruta ngoro. You see? Na ni atumia metereire kugano hwaini. Na ne maigua kondomu cie na over. Na no igwa marumirire ati I love top you maginya kanwa ka murogi. Rugitaro cio. One. Ndarenda kuigua ucio riu ndangienda kwandikirwo ni muthuri I love you. You see? Tondu muthuri waku ngia gukwira ni akwendete ri ukwirwo no. Nawe waga kureciprocate wendo uyu uraheo ni muthuri ri eguthie na hau acemanie na ongi abiri ongi acemanie na muthii amwire ri ni tumagaranie tondu gugitukire na bei ya hwaini kumi bei ya jioni bei ya chania bei mehanguka. You see? Thogora ni uguithirio koguo atumia onao reke mamenye atiriri they have a place and a role in their marriage. True. Kihiko ti kia muthuri wika. Kihiko ti kia mutumia wika. Andu reke mendane mbibito mainagire endwa o rwimbo riu rucio riu heka rwimbo ni njukirire nako na ndinamenya niki no nikademethi nikega karia keragwo atiriri anga wendo ndira kici ni kindu itari ndona ndiramenyire twamenyana. You see? Ucio ni mundu wainagira mwendwa wake akimwira ndiraturaga weru-ini no ri tondu ni twamenyana ndirakicagwo mbere. You see? Riu ni ndiraheo gitio ona wathuri maheo gitio kiu no riu ri no muthenya wa rucio consistency tondu ndirarora atumia ngania mire muno tondu ta ungiura thikiriria UK uretwo Joyce arauga ati wega wa Ngai unjigane. Ucio na mageca ni njorua ya kothi na ni atumia ingi muno urona makiandika ati ta ungiuretwo haha Faith araiga ni ndathurire gutuika single. You see? Faith Nyambura ni ndakuona. You know? You see? Ucio riu ungiikara nake ri ngoro yake ina ruo ngoro yake ni ndwaru ucio ni ahe andu aingiririo agitindikwo kinya riu agisurrender. No muthe urauga ni forgiveness. No muthe ndoiga ni muthenya wa kuohanira ucio wakuhitiirie kakwi mundu ungikuhitiria baby top tani ndahitiirio Ngai wa moyo githemba kiu githemba kiu mundu are okaga nyumba na kibeti gia tumia taruta giki giaku ugithie korora kiyoire kondomu nicio ni njorua ya kothi ithe ti njorua ya kothi. You see? Reke tuohanire nigetha twambiririe na Ngai twanjie muturire mweru tondu ni ui unforgiveness ikoragwo ihana cancer. Sorry to say that. Iriaga we urarega kuohanira muito ucio urarega kuohera. By the way no korwo riu tha ici ri arahamba twatari nguo ona ndakuririkanaga but because of your own sake ni tondu waku we mwenyewe choose kumuohera ni tondu mundu ucio nigetha mukinyanie haria mukinyanitie ri kwi hindi ari baby kwi hindi ari sweet kwi hindi ari ndikomaga itakuonete kwi hindi ari hurira ka video call menye kuri ori na ngiko maundu ngari ni yathukiire barabara ri ndume ndutia gutinda ukiuga ati na gikari kiu kinjeritheirie apana iumana Ngai ni gukuhingo ona Jesu Kristo igiri atiriri ungiregwa itura riri nduingire riu ringi gutire hindi ungitura uingagira matura oregagwo
Ndirandikirwo atiriri andu a wega wa Ngai ni ingi ngoro yakwa reke ge thayo especially the ladies yes no hari ungi uraiga ati top no haria atumia mararia yes arume mangiaria no kuinuka mungiinuka you see tondu na warume ni ahinyiriria bio ni atumia githe ndwaigua tocio aroire muthuri wa muratawe na riu gukia kurari arathaitha murume ati acoke mucie ona he angä ndĩraigua maraingĩra gũkũ TikTok makauga athuri ao matirĩ na mandacũ matirĩ atĩ matitop na me TikTok na me TikTok ũraigua mũndũ athuri ao nĩ matharirwo nĩ maraya atĩ kamũmara kamũkũrinũ kamũkũrinũ nao acio nao me igũrũ raundi ĩno nĩo marauga rĩu akũrinũ rĩu ndĩrakĩiguĩte gũtaingĩkĩoha acio makĩrĩ igũrũ raundi kĩmera gĩkĩ nĩ kĩao kĩmera gĩkĩ ũrokĩra ũkaiga ngũmũcambia kinya amenyeke mahiana idiribitiri raundi ĩno acio rĩ you see athuri ũkarora ũkona nĩ mahinye onao nĩ marahinyĩrĩrio mũno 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 rĩrĩa ũgũthiĩ na hindi yo kiria kimakagia baby top mutumia ona thie TikTok oiga muthuri we ndaturagia mandacuri betri ni yahorire ri Jack Male one of those mimi wangu hatakangi kuguzwa you see ara expect muthuri ucio kiatia na matiuma na ndo ria fa ni mundu aroiga muthuri we ndatoboraga no ndoimaga gwake ari okou oigua akengarugire gomeria yakwa you see na kumaruma athuri onao ni makoragwo na athuri thina wao ni riri wanakufanga kama maofisa muthuri ni hinya muno na nikio ndu enge twaigire athuri marie wacha wajitokeze uru wa gucambagia muthuri guo ri ati ndatoboraga ri thina atumia ni omwe baby top go compare TikTok na we ndatoboraga ta gathemba amenyeire cia gathemba ku amenyeire ku atumia ni to compareaga muno na mutumia wothe ungimuria mundu wa mbere gwathiria atia ne gukwe no agutarire akwire wa keri ndari sawa muno no jamba ya gatatuma ya ndwara gatacia mira you see atumia ni to compareaga muno no ngigikora muthuri waku hau ri kairi wari hindi wamenya ndaratobora yes ninge wamenya ndaratobora nduikare thi nake ndutige gutwira uratwira twike atia na he nake urera Ngai na riko no uhi ucio taratobora tugiginyanage tugiginyanire muturire uyu tutwarane you see ukarora kona atumia ona ne maratindika athuri handu hatari hega Anthony Kiranga Njogu, what do you think will happen when you leave the house helps to do everything? She will do everything. She will do everything. Kwa muthuri ucio araria on behalf of who? Number one, himself. And others. Atumia ni mathaire. Muno. You see, wonaga atumia baby top mundu ne TV arerorera riri Afro cinema Kenya cinema cietagwo Joyce Riverwood ni ciarerorera na thenema cia Gikuyu oiguagera muiretu auntie ne koigua taraigua era dadi chungwa si urete dadi yo machungwa shida yako ni nini na husiki si utoe hizo microphone kwa masikio you see Auntie, mbona ulichanganya suruali za dadi na zangu na suruali na napizo mtoto za mtoto you see tuthiraleto mothe turanuka ndepa tutukalivyo na ndepa aseme ukamukote mtoto tuhoirwo hamo na wetereire mahũa rũciũ no menye rĩu wetereire mahũa akayo na ngoma wari wa iria na ciatukanio tondũ nĩ heima na njikire tũgakiuma twĩtũhana ngarĩ twandabea tũhana ngarĩ you see onao ni mathaire muno na kurega kurugira athuri by the way oiguagera muthuri ndadia amefika mwambie nimetoka tu saa hii yes mukoroganirie gakima hau kwina kabagara gatigaru na kerwo hena tumitutwire mukoroganirie gakima hau muthuri ucio uramunengere riri opportunity ya kwagana yes athuri aingi by the way na tiothe na ndiramattetera opportunity nyingi cia kwagana they are presented to them
they are presented to them by their wives. Tondu mutumia ni agithaire, mutumia ndarakurugira, matigeire house girl mawira mothe, nake house girl oria ringi ukite kuure ena mission onake ndangithura. Na nikio iguaga imagine iria chwaka house girl how how gukirio aganu ndirakimatetera no riu ri atumia reke andu macokie wendo, reke andu mohanire mundu ucio wa kuhiteirie ukiigua ona to wendo by the way mundu ucio wa na kuhitiria yes no kiigua ona ni umuthe he umwe guohera you see no rio ngi muohere wona wa muohera ri you move on with your life tigutindaga hau ati ni wamenya nugwe oria yanjikire no wamenya ngome oria injuru Neageire mutingo ndĩrona mandamu mũrata wakwa etagwo Muthuri wa Kaniaru etiga kũhũra thimũ nĩtũkuona na nĩngũka ũndugĩre kapirau aruga kapirau kega mũno you see tumia nĩke twĩrivarive reke tũkĩre reke yakwa nia baby top yanagia ina mĩrĩo yanagia ina mĩrĩo no tiga kũrekereria mũthuri athuri nĩ mahinyagĩrĩrio mũno makirĩte kaka no ithuĩ tuhana atumia tuhana amemerekia news no igwa tari ni twerwo condom umuthe ciena offer ni condoms day you see ni tuhota kwiaria tukeiturura but as men ni maumire marie. Wow. Yes. He mundu ranjirite atiriri unjire kana ni igeca tukihinga. There's too much competition in your wahiko. Yes. We mutumia urenda go compete na muthuri waku. Is that true? Very, very much true. So are you partners or your competitors? Muhiana ta mwisa balirari. Asia maka. Muthuri oka thaa thita, rucio oka thaa kenda. Oka inyanya. Ona mecii mingire ke ngwire baby top. Yatuikire riri mahana ma tenants. Uria mukomboraga nyumba broti imwe no ni mucemanagia nyumba. Mote muthuri oima na hau aigaga wakokaga thaa inya na ni ngumuthomithia wamenya rucio ira arokire anywete kabutho na okanywe kiriki ugoka na Jimson who is the head who is the neck competition ni yaki you see twiha na wathuri hena kaundu kangi wona waheo ni Ngai mutumia aggressive agree yes waheo ni Ngai mutumia owe gwetha indo agree waheo muthayu ri sukuma no na manereria inake manereriai also agree ugeria kumuteithia tondu urarora kona thuri ni ndathie ndagura Prado na we ena oiri akiri nayo riu ekuga ni arume manguriire na ringi ni ndokire ndathie ndakora gitenda na hau ni nde tungumania women are doing very good you see tondu mutumia aga ko do well let me tell you ona ciana nĩ ikurarĩra tondu athuri aingi mathaire ati ono ngimuria muthuri size ungiuria muthuri size ya thurari ya mutumia wake ndoi no mutumia nĩoĩ size ya boxer yes na muthuri nĩoĩ size ya mwera nona nĩ amwĩraga rĩu ndũrĩ 16 nĩ wanyi we 14 manyitaga ohi amũroraga ni orare indo ciakwa muno mundu wakwa ari turakigurite size 12 ningi riu twi 14 ciakorega ni ciakorega nginya size ya buraya ya tumiera handu hamenye size ya buraya ya mutumia wake amenye size ya thurwari ya mutumia wake you know atumia ta riu rucio ni Valentine onacio maraiga maiganwo ni wega wa Ngai atumia ria me maraiga ithuĩ tuiganĩtwo ni wega wa Jesu reke ngwire wega ucio wa Ngai uiganaga mundu wothe na Jesu ndahikanagia na Jesu atwendete constantly wendo wa Ngai ni constant niguo twathomithirio ni evangelist wa Ngojiri twe Bible school ate wendo wa Ngai ni constant ate uria anyendete noguo endete wa Ngojiri noguo mwendete yes ona ngeriba caikira mite iguru noguo wendo wa Ngai ni constant yes ukoragwo we wendo very constant atwendete ithuothe na njuri atiriri mundu araiganwo ni wega wa Ngai ngihiko-ini niki no marahura Jesu ndakathie tuta-ini na tondu igua ati tuiganwo ni wega wa Ngai
thai ciona no korwo kuri maraigua mega siesta karia mundu akirikia kwambatagia kangoco no korwo ni ho mari tuthikiriria kameme Facebook maratuthikiriria kameme Facebook makoga kogai muno no mundu aroiga nie manga indo igire njiganwo ni wega wa Ngai gutire ni maheni mau ni maheni you see na tondu ni nyendaga andu nigetha ndikimacokie mucii bibito reke nyambe ndimacokie mucii na kiugo kia Ngai ndimere atiriri andu ni mendane Rusege kashin maraiga te wendo wa Ngai niguo ucio we iguru wendo wa Ngai ni mwega tuthena tu ni tuthimete wendo muno tuthe ni meguthima tondu riu ni uramenya atiri ndu na economy no iratindika tuthe ni atutindika angikorwo riu mundu arathiaga beturu uraguraga na wanu 20 na riu meri ma kindu ni ukuga riu ri kamwera umuthi ndihota guka ndikamucemanio no ti mucemania ri ringi ni ka economy arorire you see ka economy arorire thiini wa rwimbo rwa Solomon Songs of Solomon chapter number 2 verse 5 and verse number 6 ha ni rwimbo ruru rwainagirwo mwendwa you see inera mwendwa waku na tari uringi ona ithu ahonoki baby top ri andu gwenda gukunya kidogo tu tukirikiriria tondu wona mundu ahonokire nyumba ni ndefura uhite gitamba etagwo Elizabeth ni Miriam Leu Muthuri aingira ukaigua Paulo andikire kanitha wa Filipi akagucereria hau ukarigwa atiriri ndoingire nyumba umuinire cia wendo onakio mucanjamure kuri atinda agikaga atia ukimwira andu ri wona ngitake onoko ni uramenya ndanagitobora hwai ndumwire muinire karwimbo mucanjamure tondu muthuri uyu ni waku na muthuri wa mucanjamura oguo ri ni ekwirutaniria hwai-ini ashirika marohaita baya riu oiguage mundu ine ndu arathambia na ni muthuri arakurehere irio anabesa bwana wega wa Ngai umuigane utire mugwi wa bara arucio ni Valentine konji ni haurire nyamu you see ndumuinire rwimbo rwega ucanjamure ngoro yake my take home woga tuelifarife wendo ni two-way traffic. It is two-way traffic. Ukipendwa pendeka, ukinipenda nipendwe. Yes. Utige koina rwimbo rwa Jose Gatutura ati uria wendete ndanyendete no uria wendete endete ogi bwana two-way traffic. You see, Songs of Solomon ni hotuma chapter number 2 verse number 5 and verse number 6 umuindi wa rwimbo ruru aroiga atiriri either fifo sijekere hinya na macungwa manyotore tondu ndimurwaru ni wendo ati hei mithabibũ ti domini njĩkĩ ti domini thuri tũrahe domini rabo nĩkĩo ũraigua atĩ hawezi nĩkĩo ũraigua makiuga hawezi hei mithabibũ njĩkĩre hinya athuri nĩ maheo indo cia kũmekĩra hinya verse number 6 ĩkoiga atĩrĩrĩ atĩ guoko gwake kwa motho ta nĩkũnyite igoti ta nĩkũnyite igoti na kuo kwarĩo gũkĩhumbĩre you see you know ũcio nĩ mũndũ ũrakomera rĩrĩ kĩande guoko gũkũ kũmwe gũkamũnyita gũkũ kũngĩ gũkamũnyita tondũ mũthuri ũyũ nĩ ũmũheire mĩthabibũ mũthuri ũyũ nĩ ũmũhigĩire tũmacungwa rĩu onake rĩ ona ngĩkĩremwo hihi rĩ no akorirwe na rwake yes no ti gũtuĩka atĩ mũthuri ũramũhe idomini ũkamũhe cabbage ũcoke no ũreciria no ekũruta wĩra kuna kitu kama hiyo yes wow waigua mwerũ atĩa tũtige kũrĩa idomi na rũciũ atumia magĩtwarwo handũ ĩni nao makĩringaringe tũmaĩ you see
magihutie tumai Thank Apostle. Karibu ungetwira ucemania nake ndina kinyatha kanjuria Ngai Apostle na bado unahubiri ungemuria umeniona na Biblia hapa Tunajua niliona yona baka mpaka ragendi ngimuria we wanyona kigongona-ini na kinyatha na watumia makigutha mai tondu tukirugia mwaka hari Absa he mutumia muthuri wokite kurugia mwaka njui ni amwe matutishaga ukwenda kumenya ona ukenda gukigurira ithuĩ tutumiera andu acio na sponsor kashati ukamuria nani uku dress who dresses you yes Dona muka yana kenyoni kurehana mekurehanite kumenya maroka Absa kurugia mwaka you see ona ndageragia gwetha Johnson wa gukwa ahe mukai kigoti kiurara kia Odibet ati urekera uguo embarrass murume guo waki ate nigetha kuria riu muthuri we egukora ungi wena tunyatha wona uri muthuri aranyua uguo gacuba cold Heineken yes ekite some nice Levi's jeans na cracks warora muthuri and a nice polo t-shirt ndaguthaitha ya Tommy Hilfiger mukorore oi ana gitenge gia ngoroma abetia cai na thubu cioke hamwe Ngai mawira wa Ngai na ndiracambia etirie cai na thubu mutumia kwanza wa gitonga Jesus Christ ni kwaga exposure kana niki na ni aratheka uguo kuuta wa kirumba ndwe uthoti kwibemba turacemanirie na madam ungeira aratheka uguo kuuta wa kirumba na ndaremete njuiri na rwara rumwe ni runiku Jesus na ni midnight we are sharing in a new year wena ndwara taisi ciakwa ikamunyuka igiri na ciakwa nĩ ndĩharĩrĩirie nĩ ũndũ wa rũciũ yes you see na mwarugamana na murume gukurarigwo tiriri kayokire na landscape tumia na nyumu gitwarwo utigai ku embarrass athuri anyu ya mwenjika kamwe na poro ici mwikagiria poncho ciake na gutinda ukigucia nguo wikirite nguhe yake riu ni imagine riu atire rucio ngikira ta eno erahutia thi na kuria muno na watwarwo Movenpick utagiire hiana kirima ondaga nyama ithia ikiguaga hekiraga nyama kwembarasi muthuri ti ungu muconora komeno ni kumenya tukiinuka ndangihutia riu wina poncho ari na urara ya mugunda fulani ndui kana ari na ya maono ona maono ndari sponsor wa Absa kana ya favorite na ndaharite njuiri na unikite ndwara na nerenda mahurwo mbica na Saimo barora mutumia wa Saimo hari ari nginya utake gikuhereria Saimo ni uri adungite one wa mburu akendia guoya nginya tukaona mehare VIP nginya ndonaga Saimo tatarenda guka kugeithia mashabiki na nikarario uguo gagithigana gakanioro uguo mutumia looks very decent nginya gacuiri yes no mutumia ucio na murume ni CEO wa Sako no controlaga mbeca Jehova ndwara ithatu ciari nyuniku ena thubu ngurana na cai teni guturĩtwo na mũtunda mũtwe na bado kanjĩtĩtie cai nĩ addiction ya macani to kage kũuta mbũra kwega atĩa tukumenywa na rero naginya gũthiĩ harĩa hakaraikũ mahũrwo stage nenda kwambata ena urara ya maono ahĩtagwo nĩ Jefu bouncer atĩ maono matirĩhĩire hĩndĩ ĩyo akore karaiku akiuga wangeci mwana nĩekũmoca endo ndandĩkĩire mũrũme is that your wife kindly control hagĩũka mĩtungo yarugĩtwo nĩ Wanda Joy rehe ĩrĩ tũrĩa na maswiti
Na no iwo muthuri aranyua ice cold. Heineken. Ndaguthaitha. Ni wagutware kundu top uguo. Na ni urenda kumwembarrass. Mundu watwarwo ta kuu ri. Behave. Ya tuirio tunini. No karora uria ri angi mareka. Yes. Tiga kuria na kahiu na ndui kunyita homa. Ndui kunyita homa. Itumbi rikomboka rikagutha thungu. Akiri andu angi. Agucoka rucio age gutwara station iki. Akiri andu angi metirwo haha raiko hindi ria yari kuo. Ndika ni turaga. Makietia cai. Metia cai matiakireirwo atiba. Matumurire magikira magikoroga. Waita. Tucungera cai uyu. Uciaconokire. No. Tiga ikuembarrass athuri. Yes. Yeah. You see. Yeah. Athuri ni maheo gitio. No ndenda ikara na kamwire kau uguo nigetha ombane muno ahiana ithe. One. Ona ithe ni kiumbani. Ona ithe. Tene murume urenda kuembarrass. Rathita cia kinya. Ukanji gucunga. Nikuhuna. Ukirutaga nyama guku kanua na ciara. Nduitie toothpick. Abu kamirora. Na wikirite rendi kuma pamu. No kamirora ukarita nyama ukamba kurora. Ugacokia kanua. Iyo wacokia kanua. Ngai. Rathita na nuthu. Eno ndingete. Ukoya handbag. Na ni ndina. Ukaruta nero kata. Ukanji kurenga ndwara. Nigetha ciganana na iria ikumite. Nionao. Yo mara tutindikira ndwara. Yo mara twira you ask for the asking. Yo mara koguo ni momithie nguo muthi at least na wekira nguo tai tiga gwikira thurua rirecora ucambithie murume guo uhiana map of Africa ndwikire ga seamless kana uthi utari tono ithari mwe ndina akirio ithari mwe ukirora na guku thutha baika ironeka haria coreire thurua ri ithi wanda na heka karorigi kangi karoneka gataramenyekaniga uhiana map of Africa mundu atucio no urenda gutwarwo Kempiski athungu makoria is this a mark of Africa makiria pizza Italian pizza is this a mad woman here thondeka thirari at least ukiingira kuona muthuri gu akona arakinya ta jamba akona ukirorwo ni arume give her a bottle of champagne at least no here na map of Kenya. Oh my God, na Kenya no iri thondeka nguo gacwiri nduthie wikira sleeveless nyua makwapa gukora kuhana white mutumia ungi turacemani apostle agiko ndiraigua yana white wena murume guo atinda maroni na kirai auga mageca ni turarirwo tutware atumia we watinda nyumba wikirania mathirari map of Africa nduneja muthuri uyu witagwo makwapa ona ugakiyuri aiko makwapa mahana araigua tena nguni ya ndino ho ngari aiko makwapa mahana uguo bururi waria mari buo iti muthuri agathia kuu na banga kwamba kuhera heria twarikie magesa namba yakwa ya thimu nĩ 07 atumia matige kuembarrass athuri it's about your own image exactly namba yakwa ya thimu ati watheraga nigetho eganithie for your own safety. It is for your own safety. Ninge ni wega utwaranite na muthuri ukona tumiera tukimurora nawe muthuri onawe ukarorwo muhiki ukarorwo ugakiuga niko na kitu mzuri ugonaga agujiri uria kinyaga uguo uguo urugiuga ni 50 floor uguo wihura hure tumai wihura hure tuindo no athuri atumia ingi menda ati gucambithia athuri na nio macambaga na muthuri ucio agithie kundu kwa batari ethaga stesi agathie nako tondu nige gukibehave wega nige kumuheithia gitio kuria na moko coka getia gatauro ka moko mwacoka mwareherwo tumai turia koiga we angaya ni mahe mundu tumai twandi mwambe kunyua aroko kareherwo gatauro kona hot towel
This Arvid. Yes, Arvid jamara matire maondo maigi. Ngũkũ nyue Guinness winukire. You must also style up. Twĩgũthagũthe. Twe farafarie. Yes, twe farafarie. Nduthere ndo marigagwo uyu athera uguo kari sadi. Kari kwarathi. Kari kwarathi. Yeah. You see? Eu ni rocio ndigaikona na kinya gogo cinji. Ndigue ucokereirie. Rocio. Nyambe thie thondeko kauthio kidogo. Ndene maigua. Mena riboti. Ngigithia haria the bag kwa mutumia kwirwo Karega thamaki uguo. Wina ge confidence. Wina ge confidence giaku. Ati ona mundu akeingira uguo ni aramba kuria mama eno ihane yako. Kumbe bibi ya Maina warimulu anakuanga hivyo. Anakuanga hivyo Maina na bibi msupu. Huyu masa yuko juu. No ru tondu ramenya muthe weekend ria cereirwo. Ati nguma hiana. Kada bongo man. Gomosonorithia. Na turato twara bana tituhure. Na utindokira muthuri waku. We ni ndirona tareke ndugame unjire kana ni ndicorete. Kana ni Jehova. Namba cia thimu. Tareke ndadi njugame unjire kana ni ndicorete. Imejichora. Na ni mbere ya andu na mwe VIP ukona aruga. Na muthiete couples out. Na akahutia. Niko sawa dadi, niko sawa. Wacha niende nika change 07 11 615 700. Yes. Na mtandaoni kuria social media ni Apostle Dr. Joyce .ke 07 11 615 700. Rispa Wambo arajira ni twaigua. You better. Igira uguo gatamburukia guoko uguo gathondeka nguo. At least ikara uguo we top. Ona mundu akuona akamenyaga ucio ni mutumia wa ng'ania. Athurike na rocio mutumia ni maroro. Happy Valentine's. Happy Valentine's Apostle. Yes. Ciandite wega gwa kameme thaa thita kana thaa mugwanja tigarite ndagika 6 turie kabagara. Kabagara. Kenyambe njoke sawa. Maundu maria ndaigua ri. Atetumia marumira maya na buti ya ngari yaku. Mutumia ucio agethio uguo kuthece no utheco. Hau. Na miatuka maguru. Ndio konyore. Lazima tujipige maji my friend. Kule. Tuthie. Katukirie. Ithana kiaraji. Oroiga uguo miji ciretha bai. Ukiriga kwa ile tumakoraga konguo. Ona ndirakirigwa aya muraria ri. Ni 10 harĩ 100. We. Noma sana. Tuhe horo wa kabagara. Reka turie ngima ntondu rucio by the way ti rucio Friday tugakorwo haria round ya Kariobangi. Na rucio turaria kindu gitagwo cakes. Yes. It's a Valentine cake. Tomorrow we'll be having a cake here. Ona nitugakuira aikaria Mathare na matura maria marigiceirie keki. Wirega kugururwo riga keki babe. Riu ukaumira. This Friday I'll have a Valentine cake for you. Yes. Yeah, gaba kumahe keki irugitwo na mutu wa Raha Premium. Specifically for the Mathare people. Wiki ya mapenzi. Oguo turacamania kuria Friday, this Friday turacamania haria round ya Kariobangi. Yes. No tugakorwo na road show kana tugakorwo na tugacanjamukira hau live on location. Tugikurehera mutu wa ngima wa kabagara na mutu wa cabaci wa kabagara. Igwe. Noguo Raha Premium grade 1 sifted maize meal ucio wa bebe. Yes. Na Raha Premium fortified multi-purpose baking wheat flour. Ile ambayo inapika keki yangu Muthoni. Yes. For you Mathare, Dandora, Kariobangi, Korogosho, Buru, Baba, Huruma, watu wa Sivo, Mathare Slam haria. Yes, ginya andu akuria John Saga. Na John Igaho tondu akoragwo kuria Mathare. Tukiumira tugoka kuria Kanyama hau. Agatuthoreka na agira haria kia maiko kwi tuburi twega muno. Kumaga tuburi twaworia. Ngahwerwo guo. Akoragwo haria Mathare, Mathare North. Mathare North ugerete karodi haho. Yes. Ona ha mbeca ciumaga no Mathare North. Hau nderaru. Tiguo. Riu ni tugacemania hau twina Edi Gathenge, twina Karango, twina Karaiko, twina Baby Top, Baby Tina keki ciake. Yes, tugakorwo ithuothe hau. Twina iheo na on top of that. Yes. Tuongererwo 50 bills. Nay. CS Moses Kuria. Mwanangai.
na menya ginya mubuge wetagwo Mwenje ni ndona njogotha ndwire tukahutia gwake mweno Mwenje twako tuhutitie gwake turona kuma haria KCC guthii uguo Mwenje tumuhutitie tafadhali ni ndirakuona ni tuhutitie gwake kuna Kario Vangi ona Mathare tuharahare na twina mutukuma kwa Joy Millers kabato korona mutu mwingi tukerana haha ndo itu hena kiharo tuingira haria tuheana mutu twike gikayore gutigirira ati mundu othe niinuka na mutu gikutus tutigirire ati wene wainuka na mutu na turakwira riria kwenda gukorwo kiria nginya gakeki uria waingira haria Quickmart Bakery. Hi. Do you bake using Raha Premium? Yes. Okay, Oh. Waingira Valentine Cake House. Adhua. Ni aje hii keki, mimi nataka keki ya Valentine's niandikwa Happy Valentine's babe, honey, sugar, pumpkin. Lakini sasa pesa si shida. Unga ni gani agokwera Raha Premium? How? I tell you. Because that is what they do. Nekaruta keki jaga. Twari horo wa mutu wa ngano wa Kabagara. Raha Premium fortified wheat flour. Wa gima wa Kabagara, Mathare na matura maria marigicire. Friday tuko pale Raunda. Kushaja muka. Peta nzamara kwenda usikae idle. Ukingoja kwenda college ama university makosa sana. Usikae idle. Yes. Wekinye ruhonge ruothe rwa Petansa kuhi nawe. Negetho